right from the time you were born. Ona ni andu magiuka pronouncement. Uga mwana ucio akagacira, agetikirika, andu make magathio wega. Yes. Akagathirwo na akarongorerio mawega. Absolutely. Riu nake mundu aingira thiini wa macaria ri kana wethiri. Ona we ni wika kamuaga. Nigetha nawe gaikara ki? Waikara musuri. Waikara musuri. No riu naguo wethere ri. Wona ri he kaundu gacenjagia. Yes. He kaundu kana gatagacenjia. Ndu wa okiro money changes people. Rimwe ri success yaku ni hita under the positive or negative way. But I will tell you for free. On a successfully. Sometimes the rigi wa tractor ri. Matikorago me honest. Yes. Yes. Matiko me honest. Makorago ri. They are there because they cannot do anything about your success. And let us say, oh, Makika pronounce Mestari Rini. Yes. Akito Iraka, Nego Nyara Toga, Nada Siaga Dira, Siavino. I know you're ever. You know, you have to kill it toga. Talk on your magic to treat toga. Yes. You are not as your new Mako Mag with 3. Oh, yes. Hippie. That'll get a godo. Godo. Caria carrot. Gogari was a prime, you know, more to be night of a no, my son, I can make him a Mutideki and a Kurigana Itura. You take a year Godori, came to Kraken in the Bessa Jacanera and Nasa. Heku tora na ni mundu rume uragwetanio hatiaga kuingirio muhiki edu gata riu andu aria makumenaga uguo for no reason hau niho magia riu kayo makagia mugambo makagia ukumonitor ka CCTV haya godho godho kitoka gitura kawoka na nduthi kaniriera komisaga uria cia mundu akuego na ngari cia union ya godho woka na kenatiko kuthia gatia ya tunayo gitiari ya bere godho ngatu makia kaya guteithie na darami ni ategaia guteithie. That is what is called in modern literature itago satire and sarcasm. Yes, kinaya, open satire. Hiyo nati kinaya, satire itago kejeli kunyanya. Tado kinaya ni irony, ni kejeli la wazi. Godho mundu asijana yaiki unamtumia ni arorire besa ikire njire ko sithira mutumia agathie godho ndona hurirwo thurutia ye godho MP arikia oma takugweta imundu ni macenjagia nwakiro ria turacemania riu naingira nyumba na tungatiri godho godho wari raini mikawa ya buroti uingirire murango wa thutha godho ingire kwa metura ya ndio tubukisa nado naori ado taje na makome you know they don't give a hoot about your emotions makona kwa metura godho no wagira cia mefi ito tauga ni cia mefi ito cia westi kasi tuweka Italy godho si ogiharuruka ri ndio ndu bona akanya get back to you makona we level yao they will attack you and you will do nothing godho donoke uherero ke kidesia nega video ro yaga go trend enyu ya muhuyu
Mũndũ etagia mũcuba kaba gwĩthamba moko na mũgima. Getereirwo nĩ ngari nja. Nĩ atĩa ai? Na no maragia makiona he nĩ wĩrĩga ngotho. Yakũyetagia matatũ ya kasini yake akuo sare. Akenega na ngari iria ciagĩire goro. Ndauma iburi na niguo gũkurĩte iburi rĩa merĩ. Ndauma akũrĩte maĩ mondo. Nĩ kũheha. Maĩ mondo. Ngotho nakĩona ta makire. Mũgĩthiĩ akahũka. Ndikanagecagia ũhoro wa ikere marire mbeca ciake. Let me tell you. Wahara. People have a lot of material they would want to tell you in your successive times. Matangĩhota nginya rĩrĩa makĩigua nĩ watingia. Ori ũraire mbeca cia kayũ. Tũratwaragĩria. Haya haya haya. Kongĩrũmĩrwo ita wĩkĩrwo guoko. Ngotho ũyĩhie irigũ. He, ũnyue maĩ ma tapu. Haya ngotho. Tiwe ũratha Kenya. Ndũkũrwara. Maĩ ma mũberethi direct. Makamati mega ngotho. And you know, andũ nĩmongagĩrĩra mũndũ depression gĩthemba kĩu. Hey ngotho. Nĩ ngotho nyandĩkĩra SMS akĩnjũria kũhana atĩa. Mũndũ ũrandũmagĩra talk later I'm in a meeting. Ngarĩra akiumire mĩcemanio mĩingĩ. No, people. Kũngĩkomba airtime. Ofurice. Wĩna limit ya mana. Karacokire thĩ. Okĩrĩndĩ. Ngotho nĩ warathia MC yaku wĩra wa gwĩkĩra poster na ngano. Kĩngĩ cia thitima. Kĩrĩndĩ. Nĩ thaa mũgwanja na bota wandu. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity